sawa lakini Honorable members, before I conclude, from the House. Okay, tigithio wira utigithitio na watho wa igoti. Ndigiokera ta governor riu nie na ni de ucokie. It's not possible. No do bururi uyu ukoragwo na kindu gitagwo rule of law. Turumagirira watho kwe mawatho makoragwo ho. Na ona acio ona ingenda ndigemacokia no mwaka mandikwo afresh. Ni Public Service Board. Okorwo ni marenda kwandikwo magiacokia Public Service Board, eke advertisement, ma apply, mandikwo ni Public Service Board. No governor ndangiandikana ni ndari na hinya ucio. No ndiraheanire wira ucio ndirera national government ni undu nio maratwandikira mandike andu acio marehe andu marute wira ni undu to mwaka ithu tukorwo tukiandika okorwo tutiraheo andu a Public Service Board ni ndimahete the authority reke mandikane marehe andu ithu bata witu ni tukorwo na andu mararuta wira Kirinyaga County.